Thutha wa amwe a arutwo gũkũngũĩra maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE marĩa marekereirio kiumia kĩhĩtũku, angĩ ao matigĩtwo ngoro ciao cinamĩte makiuga mamũkĩrire maumĩrĩra marĩa matatanyĩte kũringana na ũrĩa meharĩrĩirie. Kũrũmĩrĩra mateta maya ma grade gũtukanio hĩndĩ ya kũrekererio gwa kĩgeranio gĩkĩ, gĩkundi kĩa ELIMU BORA nĩgĩthiĩte igoti-inĩ kũrũgamia mĩhang'o ya woyani wa arutwo a form 1 nginyagia mahĩtia maya matangĩkĩrwo nĩguo gũkorwo na ũigananu na waragania. CS Machogu should suspend with immediate effect form 1 selection process until an independent evaluation of the results has been done and validated. ELIMU BORA working group has proceeded to court under a certificate of urgency to stop the ongoing form 1 selection. Certain things must be dealt with properly, that we cannot allow such mischief that has been witnessed in the management of the examination process. Gĩkundi gĩkĩ kiugĩte mũthenya ũrĩa maumĩrĩra maya marekereirio, mateta mambĩrĩirie orĩo, amwe a arutwo magĩkĩrĩrwo marks cia subject matathomaga, ũndũ ũrĩa ũkĩrĩirwo na kũreganwo naguo na njĩra nene. Gũkĩrĩkana mahĩtia maya meyumĩrĩtie nĩ kwaga ihinda rĩa kũigana ũmaki-inĩ wa kĩgeranio gĩkĩ. Kuna wanafunzi ambao walipata alama ambazo hazikuwa mtihani ambayo hawakuwa wamefanyia. Kama vile tunaona wale waliopata lugha ishara, sign language, wengi wao hawakuwa hata wamejisajili. Watahini wengine walipata alama za fonana, lakini ikifika pale katika kupewa grade, wengine wanapewa A, wengine wanapewa B, na haieleweki walitumia njia gani. Nĩ mahinyĩrĩirie kanjũ ya igeranio na Ministry ya Gĩthomo gũtigĩrĩra kuma rĩu gũthiĩ na mbere kũrĩ na ũigĩrĩrĩki mũtaratara-inĩ wa igeranio. Maya magĩthiaga na mbere, arutani, aciari na arutwo kuma kaunti-inĩ ya Kilifi no mathiĩte na mbere gũtetia maumĩrĩra maya makiuga arutwo maheirwo marks cia thĩ makĩria gũkĩringithanio na maumĩrĩra ma igeranio iria makoretwo magĩka. Mũrutani mũnene wa thukuru wa Badacho, Constance Kaze, akiuga arutwo ake nĩ maharĩrĩkĩte kũigana. Na sitasemeti kulikuwa na changamoto kwa sababu hawa walikuwa ni wazuri sana na walitayarishwa zaidi sana hata kushinda wale wa mwaka jana. Kama wazazi wa Badacho tumevunjika moyo sana. Maana hii ni loti ambayo tulikuwa tunatarajia itavunja record. Steve Ajok, murutani munene wa thukuru wa Africa Inland Church Academy, akiuga maumĩrĩra ma igeranio cia science na social studies nimo maratetia. Kwa kiasi fulani hatujaridhika na result ya masomo ya science na masomo ya social studies. Mpaka wa leo hatujawahi jua ni nini inafanyika. Marks tunatarajia marks nyingi sana wakati watoto wamefanya mtihani. Arutani aya maugĩte nĩ mandĩkĩire kanjũ ya igeranio kũheana mateta mao makiuga marĩ na mwĩhoko nĩ mekũiguo. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mwĩrore.